tuteregaine kuona nenda-inĩ ndona ũrũrĩtie mũno na ngakĩmenya mũtongoria arĩ okuo no ũgĩtũgeithie na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩgana ũrĩa wĩikaire. Thengio mũno nĩ kũhe kamweke gaka gauka kwaria na andũ aitũ. Nĩ ngenaga tondũ mũkĩnjĩta baratha nĩ mũkoragwo mũkĩrora andũ aitũ a diaspora ũmenyage Naikuru yes Mount Kenya County representagia andũ acio othe ginya Eldoret na kũrĩa kũngĩ guothe na Gĩtarĩ. Ngwĩre gatonye andũ a Naikuru matirĩ na thĩna. Naikuru Ngai nĩ atũrathimĩte nĩ tũrerwo nĩ tũgwĩtĩkĩrio nginya gũtegaga thamaki Lake Nakuru kũrĩa mwana kĩorere kũragĩrwo kũrĩa mwana kĩorere. Cira ũcio wathire atĩa baire? Cira ũcio no ũrenderea tondũ aya KWS nĩ maregaga tio mamũragire makĩũrio basi makĩrutĩra wamũragire tondũ kwĩragwo oragirwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtega thamaki Iringarĩ. Maĩ macio makoragwo me macumbĩ gwĩcia nĩkĩo thamaki icio ciahingithĩtio no andũ maugaga arĩa makana kũrĩa Bondeni kũrĩa Roda mauga thamaki icio cicama mũno tondũ citiendaga gũkitinde ciĩkĩrwo cumbĩ nĩ cirĩ cumbĩ wacio kuga makĩrwo ko no cikĩrĩke rĩ reke andũ marĩ tondũ ningĩ maica nĩ mahinyĩrĩirie andũ mũno. Wana ikuzo tirira thĩna tũrarĩ na governor witũ Susan Kĩhĩka nĩ aragĩthĩte kuona mũbira ũrĩa mwena wa kĩrĩa final ya World Cup. No menya ningĩ hĩndĩ augĩte atĩ arĩmirwo gũthiĩ thibitarĩ Kenya nĩguo mandagĩtarĩ matikone njaga yake. Rĩu aragĩthĩte kuona mũbira tondũ rĩngĩ TV cia Kenya ciahota gũte network wenda kuona live. Ũngĩenda kuona World Cup live rĩu no watwĩkĩrĩra no mĩoneire kũu o USA no menya nĩ watwĩkĩrĩra ithuĩ na cuguri andũ mũracemanĩtie na aca ndio nĩ wĩkĩrekĩra mitandao auga atĩrĩrĩ nĩathiĩ kuona World Cup ndũrĩ mbica icio nĩ wacionire ithuĩ tutiarĩ na cuguri andũ matiarĩ na cuguri no wathiĩ kuona World Cup wethi ũkĩone World Cup no mathĩna marĩa me Naikuru gwĩciria andũ nĩ mamwĩrĩte wega mũno makamwĩra na nĩndĩramwĩra haha atĩ we waingĩrire ũgĩtwĩra nĩ ũgateithia mũthĩni no maũndũ macio wĩkaga na macio tuonagia na marĩa waneka nginya makũhingithia thibitarĩ andũ me odi nĩ one time. Gwĩciria maũndũ marĩa maronire kũrĩa Karau nginya Naikuru marauga he mũndũ tangĩhĩngĩca netagwo Mũikũ na anoga nĩwe nĩ anoga kaina makuondera kuhakikishĩra Naikuru yothe atiga kũrĩa itoĩ kũu guothe nĩ one time. Kuo ndĩtacage majuici ingĩkwĩra ũguo tondũ nĩ ngĩthiaga ground na ngakĩaria na andũ na hunjia nĩ marahoya mũno bũrũri wa Kenya ũcokerie tondũ gatonye gwakinya handũ atĩ ciana nĩ ciagire mawĩra ona tũkĩaria ũhoro wa guns gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na guns tondũ mwana atinda ũrĩa agĩka atĩa etũra 200 kĩgĩtũma ndagateng'ere oe 200 mandatana kila kĩndũ gatonye gwakinya handũ bũrũri wa Kenya atĩ mũndũ nĩ arahũrwo rithathi ngari-inĩ ya thirikari a government vehicle a GK na nĩ gun magacoka wakiri ũrĩa athi kwaria kauga gun ũcio aticagĩranga maica ma PS agendaga mbia gun nareka atĩa GK-inĩ because that is the kind of government we have that has entertained these criminal gangs to that level. Na ngera Ngai nĩ wega tondũ Naikuru Ngai nĩ ta cosmopolitan county Ngai nĩ atũhete peace na nĩ ngũhoya mũno nginya tũgĩthi 2027 tuikaranie na urumwe ta andũ othe a Naikuru na ndageithia specifically Reverend Martin Gitonga wa PEFA so nĩ brother akwa mũnini nĩ ngethie siasa na kegethie siasa cia ũthamaki wa matu-inĩ na wega nĩ ũndũ wa balance ya mũciĩ mheshimiwa Mũtonye nĩ gũtũgeithia baadaye tũgeithio nĩ mheshimiwa maitho ma bũrũri. Thank you Gatonye no tore njugaga mĩeke na mahinda heanagwo nĩ Ngai Ngai nĩ watũhe mweke ũngĩ na mahinda mangĩ makorwo tũkĩte gũkũ thĩinĩ wa baratha kũu tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria Ngeithi nĩ ndakũhe nyingĩ mũno cia andũ arĩa tũtũnganĩte nao cioka mũno mambe magĩconfirm atĩ rĩu Ngeithi to nginya ndindaji gweta mĩtambo-inĩ Ngeithi nĩ ndaheana nyingĩ arĩa othe mũrandũmĩra Ngeithi nĩ nginyĩtie inyuothe mũrũgamĩrĩirwo nĩ ithe wa Mwai Richard na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamau mũndũ gwĩtwo Gikam Ngeithi icio irũgamĩrĩre cia ciangĩ ciothe ndĩna ndũmĩrĩri imwe tu ya macaka he mũthuri mũrata wakwa mũno wetagwo Nisho Kenya
ico Kenya ni atigitwo ni mother in law yake togwo Winnie wa Irumu wa Wiru ni akura gugwitwo Rwaka haria junction ya Gacarage na mathiko ni muthenya wa Friday mweri 24 magakorwo kure ACK St Peters Gacarage na thutha-ini agithikwo kuu gwake hau junction-ini ya Gacarage. Okay. Good. Ujisho makiumiririe mena raha mutumia wake Ngai amaririkane ona Ngai amomiririe muno. Gwiciria henda to ndatemete haha muthenya wa Wednesday last time na yari uhoro wa njohi ikuria Duberi na njohi ya Duberi rather njohi ni mene cikoretwo kuo thiini wa gicigo giki gitu na ndio ni kwanja andu akira na mabangite demonstration andu akure gugwitwo Rwaka na Nakuru Rugongo mabangite demonstration ndu wa njohi hiyo na Duberi andu no barathi na mbere gukua ni njohi countdown ira ndaitigite ya ira kurera guhoro wa kindu anake makiri ma 30 ni makwite ni njohi no ndurira makia ndu muno ni atiriri ritwa riri ritagwo one time ndu riri nyitite biu nginya kure macinani andu acio marigira one time mundu e mutaro uyo mundu na uhitukije gaiwa warora mundu wa one time e mutaro no tukoro tukiuga ati ni tugacinda githurano na tukoro na ndakweria atiriri thaici ni tuhongete game reto the game of numbers no igwa kuria courage ni machi encourage andu makaimira na magokira na njira nene muno na me register githurano-ini because numbers ni ciambia kwari horo acio no ngia tungiuria ati numbers citu ni icio cie mutaro kana kwena njira deliberate ifangitwo ya gusurprise na keitu nigetha mutikana imira kana kaundu takau tondu ariri Duberi specifically kwena thira mwingi muno and now ndirigire atiriri we must now start calling out names no ngia tungiuria atiriri thina witu ni uriku tondu for example Kiambu ni kwaira mucemanio yo Duberi yo ati uhoro wa njohi na gutire no conclusive wa thondekirwo actually imagine muthiite kwaririria mwira gwate munengero turatathi ati mwandike ati ni amwiciragia mendagia njohi thirikari na mwira ogu so I want to call out a few people. Number 1 njori atiriri he mundu etagwo DCC wa Kiambu etagwo Titus Macharia. DCC wa Kiambu plays a pivotal role ya uhoro wa kunina uhoro wa njohi but DCC wa Kiambu etagwo Macharia is something about him. Macharia ndeheragio Kiambu, he has been a DCC for the last 10 years miaka 10 na rekagora naona mwaka uyu alone actually about 6 months or 7 months weheretio county commissioner atano na Kiambu but DCC has been there for 10 years. Now the biggest impediment ya uhoro wa njohi Kiambu ni DCC ucio ono kamucemani-ini ucio aigire gutiri undu munene angihota gwika ati enforcement ya gandui ati ya maundu flimsy ni kariguru atiriri ni kigiki mariaga kuota manyitanire kunira ciana citu kana what is it about maundu reke tuge atiriri tumwire arute wira wake na mundu njo tukuga arute wira wake ni OCS wa Duberi etagwo Nancy Oduol na cifu wa Duberi wetagwo Thiongo rwanyita na rukwira ni commissioner leto matindura they need to do what tado ando matijika kama gikuaga so dijiko tugitaraga andu oro muthenya so we start calling them out for who they are tado ariri bare no ya njohi enforcement ni ya national government ndwanyita na ruko gucunira wao andu mari kuogo muthenya ndijoka kuria rai atiri ati ni aya mendagia njohi ndio moe wega biu ndona nota president irakiuria ati nota thirikari gurega ndi guns ni yao na nginya media houses ira mekira analysis ikamonia AC guns ngania thirikari no yoria ni yao. So Duberi there is a problem. There is a big problem. Na Kiambu County as a whole. Actually Mount Kenya region. Yes. Golekia na gikama eketogeithio ni Mheshimiwa Mutonya utwire uikaire atia. Thengiũ muno Gatonye. Wiki yakwa ni yakorwo njega muno makiria. Muno makiria ni uhotani wa kuria gwitu Karau ni uhotani urakire munene muno na turagikena na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio hanini ni ndiraiguite ngoro te rathiite thi hanini tondu wa timu yakwa ya Argentina gwikorwo ndinahota gikombe no twakwirite tweterere gweterere twetereire twakuria tweterere ugaciri ucio wayo watwiraga ri tuwone kuria ma ni ati bururi wa Spain ni wathakire mubira mwega muno thiini wa finals icio no tugaikena tondu timu ino ndaumite nayo kuma haria tutari twanjia gukorwo ati ona ni yagikoriro ya kinya final ati no timu igiri hari timu 48 cia kinyire hau no uhoro wa gugikenerera njitagwo Mutonya wa Njenga gwitu ni itura ria Nderi gicigo bunge gia Kikuyu ward ya Siguna na kuria gwitu ni kwega Gatonye menya wa ira ni turari mathiko ma kuhurukia
muthuri uyu muno witagwo Gibson Mwangi wa Ndisho wa kuria gwa Sharagoi na ni ndiratumirwo ngeithi nyingi muno ni Archdeacon aria Sigona etagwo Gachie na area dean wa dean aria Thamanda etagwo Mutungatiri Nginyo na maranjira ngwire ni urutaga wira mwega na ni marakena ni uri uratwarithia maundu hanini tu haria utaramatwara wega no hamwe tu kuheana karugano wega ukaheana hindi ria mundu athingiria giti aikara wega ukaiga reke nginyie ndeto icio hau ndu ni mo ko wigire ro gutigeria njau ugitigagira o haria hasamu na ndiria andu marenda ukorwo kirikia koguo ndumiririe yo njui ni bakigwa ni agikinya ni ndigakinyagia ta dirikota ugagitigaga na wagitiga hanini ugakibatigagira haria hahuthu riu hagutigwo makirikirio horo ucio na koguo kiamukire ngeithi icio na andu agwitu kuria mwena wa itura ria Nderi wodi ya Sigona. Haya tukwambiriria na gikama tondu ndirenda twambiririe na ndeto ya Karau guku nikuo maundu marekekeire maria tukiuria marathire kugikama ugutugeithia na ucoke wingire ndeto no ya Karau gugithirwa no nikira gekikire kiumia kihituku githirwa no kukire kwa njira tofauti actually to Karau riu kwina lessons nyingi muno tuthomete kuma Karau ona gwiciria ni turiukaga tukoiga Karau hana ta benchmark ikagwetithanagio na maundu maigi. What does this mean? Uhotani wa kiama tuga mung'ethaniro kiama kia DCP kuria mwena wa Karau undu uyu urauga atia undu uyu uratwira atia wacuthiriria kiundu giki ni atia kiratwira tugeithie ucoke wingirire hau ne njundo gukorwo rikitie wathianga hanini no gukurenga kidogo tu thank you muno Gatonye na ndacokia ngatho ni mweke uyu na ngwire Friday ni ndathite negotiation kundu kuria Ruiru hekada itagwo Njenga wa Mugwero ya ndaka iritu getagwo Neema na andu a Eldoret ni umokite kugurana kuma kuri andu akuria Murang'a na kundu gugwitwo Gatundu na makinjira especially a Eldoret gatheti ni ikinyaga Eldoret notice cia guthoma ni iria mathomagirwo niwe na koguo makindu mangeithi family yothe ya Mugweru kana baba wa Njenga manjirire ngugeithie muno naguo Saturday ndari kwanyu ni nderagirwo barabara ni mutonya ngithie kuria gwitagwo Ndeia ndeigire mucie ni ndacerangire kuu na andu a Ngai muriega reke ndige gutenderia niki no mwena wa mithiire ri ona kuria kwina minyogondo muri o sawa reke ndige gutenderia makiria ma hau no muri arathime he muthuri witagwo Joseph Nginya wa Kimani kuma gicagi gia Thigi uri Muru ti haria mukihakanite Gikuyu na ri Muru ndu akiona ndamenyire na kuku ni twathiite ku negotiate ni ndu akaire tugetagwo Nyambura botige hani utakire gaja cio ketuthie na mbere kama koguo aikari itura ritagwo Gicagi na Gitutha manjirire ngugeithia kuma na kugu gutwo Thigio na njoke nigwira ndi board member wa kuria Gicagi thukuru witagwo Gakurari Secondary School na Gakurari Secondary School itongoragio ni mwarimu principal witagwo Eliud Kimani wa Muiruri na Eliud Kimani wa Muiruri ni atigitwo ni mutumia wake Ruth Nyaringa Kimani uria urari deputy head teacher wa Matanya Comprehensive School na tutigire muthenya wa Sunday na andu ni maracemania kwa mwarimu uyu kuria gugwitwo Keno Kaga na mathiko ngamenyithio ni muthenya wa Tuesday kuria Gicagi gitagwo Guthuru Kandara na ngedekithia kana ngamendekithiria ihinda riega na momererio ni mwathani koguo arutwo akuria gugwitwo Gakurari Secondary na Matanya Comprehensive School ona ni maracakaya na tugithie na mbere na kumereria mwarimu ucio na family yake. Gatonye ni njuge otoguo waigua mundu gwitwo Mutonya akiuga riu ni tondu ni ndimwitikitie muno ki mubira ni ndakiri na ihinda na mwanake wakwa munini wa kirathi gia kana na gikinjira muthenya wa Sunday dadi ni ndirenda gukoma tene
ni tondu ni ngwenda unjite thainya niguo nyone mubira koguo ona korwo ndiendaga kuona mubira no muhaka ingionirie mwana wakwa ni ndiwendete niguo ngithake niguo ngirorera mubira uriku no riu ni tondu woria njitikitie mutonya iguru rigie timu ri ni ngikiuga ndi wa Argentina mwana wakwa akinjira ni ndi wa Spain na no tukumuhota riu tukirorera mubira utuku toni agikomire ngicoka ngimwitari tukirorera mubira utuku ngonaga uria rendi iragituthakira no ndiraria muno tondu attempt cia goru cia rendi ya Spain ciari nyinge muno ukiringithania na guku kungi ona twari 0 twari 0 riu koguo mutonya ni atumire hurwo kiboko utuku mugima mwana wakwa akinjira ui ndadini ndakuhota no waningithirie kiboko no akihotanire kuria orkara utore kiugite ndireciria baratha ya last week yothe ni augite kuria orkarau haro irari between the former deputy president and the president himself na gutiari na nganja ati iyo niyo yari contest ire yariho na njuge orkarau ni onanirie haro iyo uria yagirirwo ni gukorwo ikirwo. That is number 1. Number 2, orkarau ni atuma ndumiriri nene muno ya uria kirima kingikorwo kihana ni tweciragia andu metagwo Bere North ni no makorwo magicendi signal mungireherwo indori mungi behave atia tondu ithuothe ni twiguithanirie ni kumana na uria Bere North waitu indo andu matua mau kuringana na indo no ungirora Bere North no rore orkarau ri Bere North marehagirwo kinya nyeni ni maguragirwo nyeni matharu ndalika thoko no guo no ndiika ni uronire orkarau gutirani na nyeni makirazi wa mbere orkarau OPS yarokaga muthenya wake kana mundu gwitwo CS yarokaga muthenya wake akorwo ni mugithi no wakinyire akorwo ni boat uria wa kuria mai-ini no tongoria umana na mai-ini ni aramareheire gataru akorwo ni wa thitima ni ararehire transformer ona kana iraimaga ku kana iraimaga kuri ni ararehire na maracoka maraguthuka gas koguo ni andu maratongirio ni thirikari na maratongagio uguo ni thirikari kana marekagirwo maundu maya ni tondu waki tondu ni kuonanitie Bere ati uginengera mugikuyu kana mukirima kinduri no acenjie matua make orkarau iragiuka irauga he kaundu twaugite mutanoka na tutina cenjia murugamo no reke ngwire gatonye horo wa ma kiama kia DCP kiama kia UDA na iria ciothe cirarugamite kuu itiratanyaga uguo ndukahenio ni mundu ona nginya DCP ona DCP ndiratanyaga 86% na mutanya no akwire ona research iria ciothe mekite matiatanyaga uguo ungiona ati agatonye mundu wina no metho araje ndurana ke just the other day arajerire haria magwite fiyo makinyite kindu 82%. No ungirora uria marekaga ri maratanyaga from 70 no makorwo na how 70 koguo undu uria urariho ni atiriri ndumiriri iria iratumirwo ri ndirari kuringana na outsider aguku orkarau irari ya orkarau no anyita outsider ni marokite na mageka uthuthuria wao outsider ni marokite na makauga maundu mao no undu uria wiho matirathomete ngoro cia andu akarau nikio orkarau yaumirire na njira iyo na igika giko kiu ndiyo ikana gatonye ni rona ndumiriri igithomwo kuria wa Munyoro nake mundu gwitwo Itumbi akera wa Munyoro ni tuhotire na akajia guthaka mubira koguo thiini wa meciria mandu aya ri kwari kuri na matanya megwikika thiini wa meciria ma kiama kia Jubilee uthuthuria uria mathiite mageka kuuri matiatanyaga ni megucinda no ni monaga ni tugukorwo na kura ciganona no ndakwira acio mari outsider aria akuuri nio mari no horo makiria tareke jolie ciria ciganona tondu turoria what it means no kana wabioriki etha jolie ciria ici aya kana jolie ciria ici tuthie kwi muheshimiwa Ikonya
Karau nĩ gĩthurano gĩa Karau tu kana Karau nĩ Mount Kenya ũrĩa ikaire kana hiyo na tuge hihi ona ta bũrũri no ũkorwo ikaire ũguo kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Jubilee ndĩnakinyia kura 200 kĩama gĩaku mheshimiwa mheshimiwa maitho ma bũrũri na agents mũrarĩ na igana bori kĩũria agents mwana na 150 mũcoke mũgĩre cere 198 in fact tutiari na agent 150 mari ingi koguo na agents anyu matiamũikĩirie kura so kaũndũ gaka karatwĩra atĩ ũhoro wa Jubilee I mean tondu ona kana nĩ gũkĩhotwo rĩ gĩkĩama gĩa gĩcigo gĩkĩ na kĩama gĩtiranĩtio na fourth president wa bũrũri wa Kenya. We expected better. That is number 2. Number 3 nĩ kuga mbeca tondu nĩ iraitĩtwo Karau mũno itigakorwo irĩ factor tũgĩkinya mwaka wa 2027. Kĩu nĩ kĩũria gĩa gatatũ. Kĩũria gĩa kana gũtirĩ kũndũ gwatwarwo mbara nyingĩ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Karau gwatwarwo nginya Gunsira na Maprado na Mĩcinga. Nĩ kuonania violence ĩrĩa hihi yeciragio no tuĩke ya gũsuppress voters ona yo ndĩgakorwo ĩrĩ factor. Kĩũria kĩrĩa tũreyũria kĩnene, what does it mean kuma kũrĩa mwena wa Karau? Thank you Gatonye na he andũ mandirikania atĩ ũmũthĩ tũtinaga countdown ya thikũ iria tũtigarĩtie no wega ihenya ndĩmere atĩ tũtigĩtie thikũ 389 tũkinye mweri 10 wa August next year na tũtigĩtie thikũ 163 tũkinye mũico wa mwaka ũyũ ũguo gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri 12 na thikũ 19 that is 1 year 19 days na thikũ 19 icio nĩguo tũtigarĩtie tabotigana nĩ ndĩmere to ndigarĩtie o ndagĩka ĩmwe haha ndĩmere ũũ. Haya, mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye. Jugetiriri igo twaigete hane twacirire na tukiona single out maundu matatu thirikari yari out guthie gwika. Number 1 thirikari nenda kumenya popularity yayo thiini wa kirima ihana atia. Okay. Na magithie thiini wa kirima ngiuga thiini wa kirima ndakora thiini wa kirima ni tondu githurano gĩa Karau kia reflectaga Mount Kenya ũrĩa kuga. Rĩrĩa tũmajuga Mount Kenya ũrĩa kuga nĩ tondũ arĩrĩ githurano kĩa mbere tũtinjĩ gĩtũmĩra sample njega ũrĩa guhana kĩrĩma-inĩ tondũ rikana githurano kĩa mbere nĩ githurano gĩathondeketwo nĩ thirikari yo yenyewe. Nĩ githurano kĩarĩ artificial mathondekete yo yenyewe. Githurano kĩa mbere nĩ minister nĩ mũmbunge meheririe makĩmũtua minister koguo ona makĩmweheria mamũtue minister nĩ mebangĩte ũrĩa megũthiĩ gwĩka. Koguo mbere ti kũndũ tũngiuga atĩ wega biũ no tuge atĩ kũu yardstick ya kiria the actual yardstick yari kundu gwitagwo Karau tondu Karau no kundu gwekikire kindu a natural occurrence koguo andu othe maingirire on the same footing ndio tukijira mbere kwitũinjirie mbere kwira andu mebangite iyo already moyera mathi gwika so the only natural yardstick tungiari horo ayo ni akundu gwitwo Karau koguo thirikari kindu kimwe nda kwirorania atiriri game ino marenda guthaka ya the tyranny of small numbers ina matinda makiuga ni menda kumenya atiriri thiini wa Mount Kenya no tuone hihi gicunje kia 30 kuigana nigetha tuonganirie na kundu kuria kungi na nikirona andu acio mamakite na njira iyo nikirona nginya nduriri icio ciao ingi cikiaria horo wa uria kuhanire Karau na ni moyo ni reflection ya andu Mount Kenya region koguo ni mambire makimenya undu umwe 30% iri ari target yao they are way off that target. Matumirite indo ciothe the other thing menda kumenyera atiriri na nda kwirite uguo mbeca no cicenjie undu development na maundu maria tunjika tagikeno mundu wa Mount Kenya ni murakaru to the extent ati niyo tungimurehera indo ici ciothe ni kumuhunduika na ndagitikira gucenjia. That was kiuria kingi menda gucokia na kiuria kiu ni gicokirie wega ati mundu wa Mount Kenya ndagikeno ondo ngimurehera mugate muhake thiage o rucine no kamurehera ranji na ki matua make ni atuire ni ndu wake ni tondu ngirora kuma mundu amenya mundu genuine mwarikanira nake undu auhijia Luda tutia higirio maundu maria mothe twatanyite tuka kuhanerio ndagika ya muthia tondu ni turete githurano kingi koguo kindu kingi thirikari iratikire ramenya na ati mundu wa Mount Kenya ono ngimurehera goodies ihana atia aracio acitaraiti yake ya maundu maria mwarikanire ngirehe barabara na nditwarikanirio horo wa barabara wa mirehe hingo ya campaign igi no literally in the first place twarikanire ndugeka atia ni ugakabara koguo why bring it now koguo ndikuronekire mundu wa Mount Kenya ndagicenjia. The other very important thing ni benda kumenya atiri how popular is UDA in terms of kiama. One thing that happened gigucokeria kiuria kuga kia Jubilee ni kindu kimwe andu a Karau makenda gutuma ndumiriri iyo kana andu ya Jubilee kari ya kiama kiriku they needed a strong candidate oria ma identify ugithia against candidate wa mundu gwitwo UDA
wanyita koguo people had to shelve every personal ambitions ta maundu maria mangi mothe actually isi orona ndo ya mahirwo kura ni iria family yanyu ndije gutiganiria but at the mare decided this time round is us the people against UDA candidate. Okay. But I agree. We have a problem in Jubilee, not just a small problem, yes, but a big problem. But the beauty of it is that siamba sio the nesiara lessons sio. All parties. So Inyuma Maran let's we are going back to the drawing board. Na tosoka drawing board ni toko rorare tumenya tere we have a problem grassroots na ni toko revive kiama mwezi sure kura ni 190k 198 192 ona kure gituka ciringi mutingigura kamutu nina so niyo kumurana na ni simple munanire uchigoguo no ndake kiria adu magokera but what I'm telling you that really need to clear that we have a problem which is na ndogona kuna the net really mobilization ya ground na ndora me ground na ndora mara associate na Jubilee they are not doing enough, so we need to get back to the drawing board. Kagure domwe gatonye tadu I've been in politics for some time no go that siama ni ivuvaga Nwajita siama ni theki uvuvaga na siama ni siabataka na siama ni igwaga nwajita na kugo ndo kumenya gatiri mahitia maitu ni maya na tungikora nona so at the moment mutare mura thondeka mahitia macio koguo ni kuga mutare mura to mutithondekete ni waigane mo guthondeka ni kuga mutire equation ni ya gicuke Mount Kenya because without ni guikorwo a bit of a contest. It was not. Dakura triri the uniqueness of that thing ne kuga triri ugirora ura kwa hanikire ku dakura triri andu matuire decision we will shelve every other thing. Haha is a contest between the people and UDA kana with the government. Okay. That is something you must get right. Ugirora kura isisia mudu we may agree ni atriri no ria mudu akona adu wao ana ise ndo matuite matua mothe atriri we are going for the career okay ona dira kana you will win on that argument andu magioka gwiciria ni contest gatagati ga thirikari na Mount Kenya ri moire kiama kiria meguthie nakio gucinda that contest ne kiama kia DC. Why not Jubilee? Identify riri candidate yule wale a bit popular higwe yoe ari wa kindu giguto DCP, so people follow that route like agoro domo kwena DC next week or next week but one we are organizing things but Dakura Triri Jubilee is a party to will be a party to reckon with. Let's forget about that. That is progressive. No. Not to lose really. We may lose a lot on Karao. Yes. To get Wikati. Then I can please allow no give at the Tokoroka yes. Let me tell you something to the Karuski to Ogara by elections this year ikoretu ihandite issue the ikoretu gikai. One thing thirikari thaisi nebakite muno. Let's look at by elections in ikoretu kuo mini. Tarutoro bere candidate umwe wale wa United Opposition ni the DP declare United Opposition. Ogara kura anyitire kura agri 15 na magana 380. Zanita wa UDA akinyita magana agri 15 na magana 8 maigire. There's a difference of a few hundreds. Zanita na MR declared. Sure. Ndekura Kipsigis kore thini kwa kiria. Ma toni DCP anyitire kura agri 10 na magana 7 kwa 60 against UDA ila kura agri 18 magana 266. Ogithie all Karawi DCP anyitire 35,700 against thirikari ina gri ithano na magana 3. Gwera kwera luha onyite gabi haria concern ya thirikari irokira kugitua icio ni presidential votes turatara tuge mundu wothe wathura agite kia bunge get translated into a presidential contest. Already opposition then you waithura no icio ina total of 61,768 against thirikari ina 39,368. Kogo if you translate vote by vote togeka assumption yati mundu cio wathurire no dirikane Karao mathurire mundu wa Jubilee githurano gia 2022 president Makehe president so it not necessarily right. As it is right now koro turame translate into a presidential vote then the opposition has won by far. Okay.
ndenda gukana riwe Mheshimiwa Majuice nawe nguigue kiama gĩaku nĩ njũĩ gĩkoragwo gĩ PNU ndiũ inyo mũkarugamia mũndũ ni hatira ruta rugamia mũndũ ona gũkũ kameme mũndũ rathurana rĩ ngirehete mũndũ wanini tu ino nĩ Mheshimiwa Majuice ndenda gũkũhe ndagĩka ta 3 tũtithie tũthomero mohoro mũke mũrĩkĩrĩrie ndeto ĩno mwena Mheshimiwa Mũtonja aya anyo nĩ mũrana mũndũ kũrĩa karawa niĩ ona emura ndikilda nake akĩgĩa kura cigana PNU yagire kura cigana PNU kũrĩa ararĩ Gen Z aretagwo Mushiri ararĩ na mĩaka 25 okay na Mushiri nĩarekire campaign na arona kura 51 51 yes he's a Gen Z ona emura ndikil derire patrida Peter Munya tiga kujustify ataragire kura 51 no ni hatire handu gatonye gukwira PNU as long as I'm the executive director of that party utagekira mundu no ha ndreda uteithia ikonya handu urora gatonye mundu macio rauga ri urera andu atiriri reke twitikire atiriri ate UDA is the most popular candidate in Embu ugo ni gorauga ugo ni gorauga you know what you are saying in Karao specifically ugo ni gorauga Embu yani you are bringing at a stamp your stamp authority at Mount Kenya East ya UDA na Ruto that's what you are saying reke ngwire gatonye na ndakwira gutondu ariri tungithina njira urenda kuonania ri ati tondu UDA niyo yacindire mbere ri then ni twagitua ati Embu ucio niwo mwerekera Mount Kenya ikoya mwena ucio wanita twauga ati niguo mwerekera ringi Olkaro iroire wa Jubilee ndaguo ni ndwariri this constituency ri so their constituency DCP is not necessarily I'm saying these constituencies they are of many fronts ni makona aspect very different wanita andu abere hekire ya tomire at that particular time nodo akiama kiria yoka DP mathure ki UDA totige turakuga ni kuiyo nodo ngiru out ugi ati Mount Kenya East kuria Embu na mbere ati UDA ni popular are you together ukamaka muno ruko athiete ground akora Ruto ginya 10% dakona the same way ugo ikonya rauga or Karau the people had already made their mind ona ukida kwanza kumenya kana heshia maigi cigo kana citigoka they wanted first to teach Ruto a lesson through this party are you together kumufundithia mitugo through this party na ndoke ngwira atiriri na ngirira kwira this part different ugithita kundu ta mbere ri githurano gya 2022 ri kuria guothe Embu na Meru na kuna kwandu magithurwo UDA ri mbere yathurire DP are together yathurire DP na yathura DP ri haria na yethio thua President Ruto ona Karau ri nigo ndakwa it's of many different fronts wathi Karau ri Mount Kenya yothe ri no or Karau na Kinangofu wathurirwo andu ake andu a Jubilee na magethura Ruto what I'm trying to tell you tugithie ithurano iria ciguka ni ukamaka ni ukaigua ginya mundu independent handu ni athini acagurwo reke ngwire kindu kimwe ndona ndina twera kiama kiria kingirwo ni gia gicigo giki very good tuhoro wa gicigo ndirakwira atiriri Karau uria raugire ri ironirie Ruto atiriri utuhe boti uturehere ndege we no twakuinukia are together ugo ni Karau rauga na ni ginya ndira na thina andu mauga ati there will be a contest in Olkarau to ndarora bica icio ngona andu a thirikari magithikwaria na andu a Karau ukienda kumenya Mũgĩkũyũ arakwira we heki ihungu mbukiire Mũgĩkũyũ umuheaga uhoro no aikaraga ta mundu ina kiuria no kwariria ndakoragiria no ni wagiro kaigua ni turaiguithania ukona mundu ucio na kiuria no ndagucokagiria kiuria agagucokeria kiuria kiu barotini handu takahota kwiruta ringi ndenda tuthie mohoro-ini ma thaitha tungioka no ngukuhe kanya nigetha urikiririe na kiuria kiria tureyuria ni ki giki turerirwo kuma Karau message ni iriku turaheirwo kuma gicigo giki kia obunge kia Olkarau na nikyo nguragia he kiuria kigi ngarari cikoretwo cia maturagire kuma Olkarau na go Majuice aroiga aca hena aspect cikoragwo cie nyingi guoka ni githurano kia obunge Mheshimiwa tandu jambe gudikania ndu ni ukugite kuriria riri ni kuraenda aspect ya guthie kuriria Gachagua
Okay. Yes. Okay. Wanyita. Riu yo ne ajere go. Aspect go kuria Gachagua. Irari hau kuria kuriria mundu wao. Ugu tureheragia horo wa ciamba ici ingi cio ya kandu. Tunyitere mundu uyu ne akirwo uru oka ahana atia oka na green niguo turamuriria uria wothe kuhana. Okay. Haya na no tukwiyuria kaundu gaka ni kurena violence na ni kwiragwo violence yatagukana kurwe kihuthika ni undu wa voter suppression. Ni kuonania ndikakorwo factor tugikinya mwaka wa 2027 karaone ya tufundithio uguo maundu macio mothe na mange maingi no tugukorwo tugicokia ciuria no thutha-ini ni tukwiyuria kaundu gaka ga Kindiki deputy president ndiraigua ni tarenda guteng'urwo kana ni muteng'ure ndawa ya thimu mundu teng'urwo ni kuihurwo na igurwo thutha-ini ino thiini wa mbere mitambo-ini ya Kameme FM ke tucokererie Mheshimiwa Majuis ndukureketia. Yes. Ndenda kuhe ndagika ta igiri. Yes. Orekererie njiguo ni wa Mheshimiwa Mutonya. Yes. Yes. Ndenda gukira atiriri ni gukwiraga maundu ma ni makoma matiganite. Okay. Na ngwire in 19 Nyandarua yo. In 1992 ni macagurite mutumia wetagwo Mary Wanjiru. Ni munabii etagwo prophetess athia bungero akana ena substantive order akagware kiambe igwe Ngai uria rauga amahe horo wa Ngai athikire iguru ine toire dio okay no ndio akiugo magithura Mary Wanjiru prophet ri matigite muthuri wetagwo Kimani Wanyoike ari trade unionist na ni mundu wohetwo ni Moi akirwira second liberation. Okay. Kugo andu a Nyandarua tha ingiri ni maneanaga statement maturithie mundu fulani hindio maturithagia Moi mere Moi we tiga ru atukuhe mundu nginya mungiagiu nake bunge no tukurehere prophet akwiraga uria Ngai arauga aguthiomagire wanyita riu nikio ndakwenda gukwira atiriri ithuro kia Nyandarua ona ndaragia na pastor gia kanjira atiriri it was more spiritual hedo ginya nakyo ni ina spiritual manner iyo turakiona as analyst spiritual ina marauga atiriri atungira githurano kiria giatumire Ruto agakorwo president na Uhuru the makainukio ri na merwo ni andu ohoro anyuike twambe tukinye haha ri gikikire mweri wa gatano gikikire tariki 15 mweri wa mugwanja 2021 mugwanja kirikaniro-ini aria moe ikoragwo imanishite completeness uhoro ucio ni muthiru githurano giki gutigikorwo ni coincident ati kiki gitari 16 mweri wa mugwanja 2026 kuko difference ni thiko imwe no mweri ni umwe na ciothe citigitie mwaka uyu mwaka umwe tuthie githurano okay ajira this one signifies completeness okay uhoro uyu ni weka atia completeness ya miniki uhoro akone one term okay uhoro one term ni one term for all wothe na that vibration iukorwo ni wave the entire country na ngure tondu andu maratari uhoro itheru yo Antoni uririe kana ino nyamu igu the entire country ri ria thirikari irokire iramwira ati he imwana citagwo cyber hackers ati ni ma hack kiria president.go.ke website ya thirikari ni hakwa wali horo wa maheni. What do you mean? Eke ngwire rego ni riri thirikari iroka na tumaundu twa kugeria ku divert Kenyans attention na go cut this wave mandu matie kwari horo wa karau no horo wa one tap no horo wa boti tondu kwakinyite handu ugathie western ni ronire handu andu a western marathire maraheo ngufia cia thirikari cia UDA marashitirangia ciothe no raiguire nginya handu na tembe aramoragia kamera haha maravatwa na giti kia UDA tondu twahewa mugate na soda karao marihagirwo matresi atumia marekiragwo iratu maguru ya itumbi itumbi arikia gufeta mufira agathirekera atumia iratu twara tunenda atunia tutirari tusongi arafu atumia makohwo mashuka hau makainira ngasi ugo kuinira ngasi marehewo nginya boti arafu to no kuruti horo wa violence ri reke gure violence yokire ate ende okire hwaini tondu horo jo nda he mundu aheire violence yokire atiriri kwira gwatiriri Ngai ni ahingaga andu maitho ni undu wa arrogance ugikorwo arrogant wona andu acio meso arrogant Ngai ni ahingaga andu maitho tondu humility is foundation of all virtues okay andu mari na githuri megoshida ndakwira atiriri nuona mundu wothe wa UDA nginya polling station igithi kuhingwo Moi ni matongoretie onike mahura mufira Moi ni matongoretie wewe itumbi akiwa Joffrey
hata sasa upingani na Ruto ni mimi. Ruto hata yuko huku ni mimi. Yari arrogance ile mari nayo. Andu magithi kuhwo polling station kuri yari mehera polling station ri. Meshiragia DCP henda ko yakura. Ciao. Okay. Meshiragia ni macindite. Ati mangiamenyete macindite. Mangiahurite polling station ciothe rucini. Ewasita. Ngaya hingire andu ayo maitho biu. Uria wirwo ginya ngari ya kawanji kwikinyitwo. Egithie makahure andu mathia kuhura andu a DCP matikaye kura ani hala maigitio kwoguo ri na turakenera Ngai tondu urure tutite wa guthia andu itu kamera ni mamundu no kena bia gatonye no kena maundu manene no mukinye handu mumwire onorehete maundu macio mothe itwa ni twatuye na mukuya gutwa itwa ndakwira Ruto agikora rucio rari mucina mundu mo iname mucina was the best candidate to win Olkarau. In this sense, mucina no wari CDF manager wa Kiaraho. Ku Kiaraho arwara, mundu ria mowi ni mucina. No watindaga ku nao. Wanita? Kugo mamu wega fiu titibora haiwe mundu mweru. Mawe mucina wega pio. No Ruto nafatie kuya tiriri. Agikoro mundu ni mamu wega pio mucina. No ratige tutari we MP wao Kiaraho arwarari. Na ne ahyo 10%. Ni data Arab Ruto wa Sugoi. Na ikukiria joy ni mwathani agocwo hindi ciothe ngona kura cigana 5% agaki tareke jigwe ni wa mutonya maundu-ini maya mothe no hekiuria kingigoria baratha woni wayo o giki gia Karau na dikoda twaliriria cia Karau mutonya warikia gucia no tuthi maundu mangi no we tuhe ni ndumiriri iriku uraiguire kuma uranyitire kuma Karau kiama ne turerirwo Karau ni ratuonirie hihi kiama kiria kingirwo nikio kiama kiria kiyukitwo gicio giki no twire uguo no tuge ndumiriri roimire Karau ne ndumiriri ya gicio giothe kia Mount Kenya no twire uguo we urathomire ki Thank you muno Gatonyi ni thiko ithathatu kuma riria githurano kinini gia Karau kiraikirio na muthenya wa mbere wa baratha gukorwo tugikara thi thutha wa kuona maumirira macio mbere yo ni turakoretwo twaririria uhoro wa Karau na njira nene na njira ndikiru gwiciria tuithuothe haha gutire mundu wari na nganja ati Sami Douglas Kamau wa Werwa Mwarimu Ngotho no ni gukayukio hotani iyo ndiari na nganja na gwiciria uhoro ucio ni twawaririirie muno nganja iria hihi tungikorwo twari nacio ni ciama iria cigukorwo cigithie ku cigukorwo cikiyonania na njira iriku ngureragira statistics ya IEBC na bairia official results iria ciarutirwo ni IEBC na darora namba icio dono tiganu munene muno wa ni andu a Karau ni andu mathiete kuruta ndumiriri numu ndumiriri dikiru na ndumiriri itari na undu ungi mitaura ndio nikio na turageria muno kugeria gutaura maundu ma Karau na already na basi how the facts are on the table ni rageria kugeria ku explain undu tagi explainika 86% Gatonye ti andu mokiririe uguo mageciria ati tuguthi gwika u uririkane andu aya kuma tha 8 gutikirio kurenge tondu meito yothe nyanake ciothe foriri ciothe iria ciari nginya na plain clothes mari fara magikia tear gas na magikia rithathi ni arocine yothe ni arocine ndari uri horo ari kuma kure ikirio kuma thinasara nginya tha 8 iguru woguo no gwacokire gukiura mbura nene meaning turnout ni ona dress iragia kama akugite tutiesiragia atiri tugukorwo na uhotani ucio ungiathikiririe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua that Sunday augite turahota na 90% augite candidate wa UDA ona dagukinyia double digit amuhete 9% dressiria ona kaundu karia gatumire akinye 13% ni haha riu andu matigire riu kumira riu na njira yo nene haha maba mahuro na tear gas mahuro na rithathi andu eri makua haha kwaura kihinda-ini kiu giothe riu andu magioka kurangira na kugitira kura nitucokeria andu a Karau ngatho muno tondu ni momiriirie maundu maingi muno makiria na gwiciria mahoya ma mundu wothe wa kirima ni makinyire Ngai na Ngai agituhe uhotani na agituonithia otoria Saurwe barabara-ini onire utheri riu gwiciria ithuothe riu twina utheri wa haria kirima gikinyite na haria kirima kiri candidate wa DCP ahirwo ngiri 35,440 candidate wa UDA ahirwo ngiri 5,450
candidate na baithatũ are spoiled votes 348 spoiled votes. Candidate wa kana yari Jubilee wa 98, candidate wa gatano ari wa kiama kia NLP, candidate wa gatandatũ ari kiama kia Mheshimiwa Sege Majuice kura 21. Tutirarĩrĩria ũhoro wa andũ akara gũkorwo atĩ matiamenyaga andũ acio othe meho na tutirahũra ciama iria ingĩ Gatonya in fact reke ngwĩre one of the most important things andũ a opposition ciama iria icio ciothe ciarũgamĩtie mekire nĩ gũtigĩrĩra atĩ twarĩ na agents maita manana mairia candidate wa UDA marĩ nao. UDA mena agent umwe kana erĩ per polling stream. Ithuĩ twĩta United Opposition twari na anana kana 16 angĩkorwo o mũndũ etĩkagĩrio erĩ ongorwo nĩ mũndũ ũmwe mena mũndũ ũmwe twari na anana. Koguo ritho rĩgĩthiĩ gũikio harĩa rĩa kura cigitarwo United Opposition yothe tutarĩte candidates a ciama ici ingĩ ciothe twaikagia maitho manana marĩa makoragwo makĩrora kura irĩkũ. Koguo tutirahũra mũndũ ona ũmwe no kũmera turamera atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ korwo nĩ turahota korwo no tũhote kwaria na mwario ũmwe tũgĩthiĩ mbere ikara ihana tari githomo no tuhote gukorwo tugika tugithie wega. Tareke nguhe results ya by elections thĩinĩ wa bũrũri ũcio maanishaga atia. Mwaka wa 2012 gwĩcia kwarĩ kĩndũ September nĩ kwarĩ na by election yekĩkire gĩcigo bunge gĩa Kangema thutha wa kũhurũka kwa Mheshimiwa John Michoki. Gĩthurano kĩu niho andũ akũrĩa Kangema mathurire mũndũ wĩtagwo Tyrus Nyingĩ wa Ngahũ na kĩama gĩa TNA. Na iyo niyo yarĩ kĩambĩrĩria kĩa kĩama gĩa TNA gũkorwo gĩgĩthiĩ na gĩkĩmenyekana na gĩkĩgĩa ngumo thĩinĩ wa gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya. Uhuru Kenyatta ũrĩa warũgamĩte na kĩama gĩa TNA presidential candidate ahetwo kura hakuhĩ ciothe cia kĩrĩma. 2015 kũrĩa mwena wa Kabete Mheshimiwa George Muchai nĩ arathirwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Arathwo ahurũka nĩ gwekirwo by election. By election hiyo gũgĩũka mũndũ ũrĩa warũgamĩte Nairobi governor na kĩama gĩa TNA agĩũka kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Kabete. Ferdinand Ndung'u Waititu baba yao arũgama akĩheo kura ciarĩ nyingĩ mũno, almost 90% ya kura iria ciaikirio kũrĩa mwena wa Kabete. Gĩthurano kĩrĩa gĩacokire Jubilee yacokire ikihata iturwa ciothe iria ciarĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ. Mind you Gatonya tareke ngũririkanie ndũgecirie Uhuru Kenyatta arĩ na kahinda kega mũno mwaka-inĩ wa 2015 na 2016. Tũgĩthiĩ Sagana 1 tondũ ndarĩ MCA kwarĩ haro gwakanaga mwaki gwakanaga thandi. Nĩ ndirikanaga agĩthomerwo nĩ magavana a Kiraitu Murungi a Kabogo magavana marĩa mothe marĩ kũu ma Mount Kenya, senators ariothe nginya atongoria a kanitha mothe makĩaria ma criticize Uhuru Kenyatta mamwĩraga wetwa kũheire kura citũ ciothe ũgĩcoka ũkĩoya maendeleo ũgenje gũtwara Western ũkenje gũtwara Coast kuonaga North Eastern ithuĩ ndũrĩ watwĩciria. Na hau niho anjirie rĩu kwanjia gwĩciria ũhoro wa maũndũ ma gũkũ. Gĩthurano kĩu Uhuru Kenyatta akĩheo kura hakuhĩ ciothe tondũ wa by election ĩyo tuonereirwo nĩ by election ĩyo ya Kabete. 2021 turarĩ kũrĩa Kiambaa constituency wa Kawajiko ndenda kũmũringithania na Ngotho, gĩthurano kĩa Ngotho na mũndũ ũgwĩtwo Mũcina. Kawajiko acindanaga na Kariri Njama twarĩ gũkũ thĩinĩ wa baratha ĩno Gatonya. Nĩ ndirikanaga hakuhĩ mũndũ wothe nĩonaga Kariri Njama is the best candidate. Ogwo Mheshimiwa Sege Majuice atũtarĩria haha. He was the best by far. Atũrĩte okĩte na baigĩrĩ, atũrĩte ground, atũrĩte kũu na andũ. In fact Kawajiko ũyũ mweri ũmwe kana ĩrĩ mĩthiru arĩ PA wa Kariri Njama before by election hiyo ĩkĩtwo. UDA ona ndĩarĩ na itanya rĩa gũkorwo na candidate kũndũ kũu. Yarĩ afterthought thutha wa nĩkũririkana yokire thutha wa by election kana gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa mwena wa Juja kũrĩa kĩama kĩa PEP nĩkĩo kĩarũgamagĩrĩra opposition hĩndĩ ĩyo. Mũndũ wĩtwo Kawajiko gĩthurano kĩu ahota na ndahotire na kura nyingĩ. In fact ona atigana na gap ĩno ya Karau ahotire na kura magana mana gap ya hĩndĩ ĩyo. Gĩthurano-inĩ kĩu gĩacokire gwĩkĩka gĩthurano kĩnene gĩa 2022 UDA President William Ruto ahotire na 87% ya kura cia kĩrĩma gĩothe. Tũke rĩu gĩkĩ kĩrekĩkire gĩa 2026
twahota na 86% icunjĩ kĩa 46 harĩ igana ya kura ĩrĩa yothe yaikio Karau. Angĩkorwo 49% ya Kiambaa yatũheire 87% ya Kĩrĩma-rĩ kwa iria ciokire 2022-rĩ, no you can imagine andũ mena mũrũgamo mũrũmu twĩkaga Gatonye nĩ wathikagĩrĩria andũ gũkũ gũkũ warĩ andũ-inĩ maumĩrĩra macio makiumĩra kana nenda-inĩ nĩ ũngĩaiguire mahoya ma andũ hĩndĩ ĩyo makiuria Ngai candidate ũyũ witũ mania kũhotha ma Ngai nĩ igua mahoya maitũ na ndirakorwo ũhoro wa andũ a Karau tondũ niĩ na ndiakĩrĩ Karau maumĩrĩra macio makiumĩra ndarĩ gwitũ itũra rĩa Nderi ngĩthikĩrĩria andũ na ngĩmona ũrĩa marakũngũĩra ũhotani wa mũndũ ũgwĩtwo Douglas. So 26% hĩndĩ ĩno ya by election rĩ hatiri nganja Gatonye siasa ti maũndũ macio maingĩ atĩ mageragia gwĩkwo uroraga data ya ũrĩa andũ aya maumĩra thaa ici na hĩndĩ ĩno ĩngĩ makaumĩra no ngwĩre ũndũ ũmwe Gatonye itarĩ na nganja Kĩrĩma ĩgakorwo gĩkĩaria na mũgambo ũmwe mwaka ũyũ tũkĩte wa 2027 na kĩama already nĩtuonererio nĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrageria Gatonye na ndĩrakwĩra ira ndĩrarĩ mathiko nginya candidates arĩa marokaga makiugaga na manĩrĩire mũno ithuĩ tũrĩa Jubilee tũrĩa kĩama PNU anga tũrĩa ciama irĩkũ matiragweta othe maroiga nĩ tũrahotanĩirwo kũrĩa Karau rĩu na ithuĩ twĩtungati nĩ tũronirio nĩ andũ a Karau na nĩ tũramacokeria ngatho today gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kwaranĩria ũhoro wayo kĩama kĩa Kĩrĩma Gatonye nĩ tũraheirwo na nĩ tũĩ nĩ kĩama kĩa DCP na tũgĩthiĩ mbere 98% ya kura cia Mount Kenya cigaikĩrio candidate witũ wa United Opposition. Aya gwenda tũrĩkie Karau tanaima hau nĩ ndutire igũrũ na ndagĩtĩkĩra sorry reke njoke nĩ ngũkena no he maũndũ o merĩ tu ngwenda kuga wa mbere ndakenire nĩ aikari a Ol Karau nĩ kwĩyumĩria hwaĩ-inĩ gutigirira kura itinaiywo kugitira kura ciao na nitweragwo andu a Ol Karau makoragwo me unique matinukaga ni mathiaga kurora kura ciao kana cithio kuo na iyo yakiri kindu kiega muno. Number 2 nitugire uhoro wa mbeca Ol Karau ni maratumire ndumiriri no wa gatatu ni kuga atiriri Kĩrĩma maita maingi ni kirutaga ndumiriri ya kuingata tutirenda koguo ndumiriri yo nironekire kundu gwitagwo Ol Karau na wira wao urari atiriri ni atia tungika tuonie Ruto tutirenda ũũ ni atia tungika tumuingate ni ingataga Kĩrĩma ni kiingataga na ni gwathire uguo wa muico tondu rimwe ni nguruhanio na kiama kia DCP itanathie tikia DCP kiama kia Jubilee itanathie goino defected asa defected itanathie uhoro wa by election cianeko ni wega mutonya ndimwire atiriri ni kuringanaga na ti kwa ngari kiama kingikorwo gitire irebe-ini hare iguru it matters a lot of a by election no gwire uhoro wa naki Kenya na mundu wetagwo Mike Mbuvi Sonko ni ahotire makandara na landslide 2010 na kabogo thutha wa guthi goti-ini ni ahotire thuo na amuhotire ona kiama kiari gia Karũa ndwanyita koguo ungirora ungika analysis ya gisiasa ri ni kumataga muno kiama gikarikia atia Jubilee hari iguru mukire na presidential candidate wetagwo Matiang'i. All I mean is Ol Karau the DCP ahota the finishing power ya kiama matters a lot. Corona uririkana ri tugiuka githurano gietagwo gia PNU mbere ya PNU guthondekwo ri ni kwari kiama gietagwo na kina nikio kionekete nikio giguthire feini na ungiuria Kimani wa Matangi governor wa Kiambu no akwire ni mehaririirie muno uria megwika ati PNU yokire the 11th hour na ni solidarity oro wa kiama gia kuwe guku yokire 11th hour na igikua andu aingi no ni atiriri andu aria mari thiine wa naki monete ni mahotete ni ndumiriri yakwa kiama kia DCP tutikone ni tuhotete turi andu a DCP no tene tondu korwo ni turore maundu uria mahanikite ri thiine wa gicigo giki ndumiriri yo iria turakoragwo ithuothe tukiuga ri tureraga Ol Karau mutigatuconore Mugikuyu wothe handu aruma arera mundu wa Ol Karau mutiga tuconore koguo ndumiriri ira aratumaga ri kana ararugamirire Kĩrĩma na kuga atiriri tutikumuconora njira iria arahuthirire ni cicio wa muico ndikie na kuga atiri Gatonye o githurano ni kikoragwo na mbarathi igiri
na niĩ ndĩna amin record thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ngiuga atĩrĩrĩ korwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee no maikare thĩ rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na candidate wa Jubilee na wa DCP gĩcigo-inĩ kĩa Orokarau na niĩ ndĩ mũira atĩ ona mũtongoria ũrĩa tuga nĩwe deputy party leader wĩtagwo Matiang'i na mũtongoria wa kĩama wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ makinyĩte handũ makaiga tũtikũrũgamia candidate kũndũ kũu no rĩrĩa gwagĩkinyanĩria atĩ nĩ gwekwo thuthuria nĩ andũ makoragwo nĩ akĩama rĩ na magĩkinyia riboti kũringana na ground kũhana ũũ rĩ wĩ mũtongoria wa kĩama tondũ ndũkĩrĩ ground rĩ rĩmwe nĩ wĩtĩkagia jeshi yaku na nĩ magĩtĩkĩrire na kinya 11th hour mũndũ ũcio ũretagwo engineer Kĩgwa nĩ araugĩte ndĩna ground ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ ũguo ona kũringana na ũrĩa PNU ĩkĩhana rĩ wĩ mũtongoria wa kĩama rĩ mũndũ arekagĩrĩria ekarange na make no bottom line ĩ haha andũ a Jubilee tutongoretio kana matongoretio ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Matiang'i ho na mundu witagwo Kioni na andu ni wega mamenyage Kioni no deputy party leader no no wega atiriri na haha unjitikirie njuge ugatoni ndiragwite undu ungi o hindi ingi haha ati ihinda ni ikinyu kiama kia Jubilee gikorwo na channel wemwe ya utongoria ndiraigwa uguo ni tondu waki mundu ni arakirwo uguo ageta delegate kana ageta chairman tondu niwe deputy party leader uyu ungi nake ageka nake uyu ungi ageka mugatukania kiama koguo kiama ni kirabatara gustream oraino wega toguo mundu uretwo ikonyara akiuga ni tondu hindi imwe tungiaria na mugambo umwe ri kana tungiaria na migambo miingi ri turionekaga twikiama gitoi kuria githiete sawa tereke njuri kaundu gaka baratha na ihenya andu ndiraiguire makiuga ati thutha wa githurano gia Karau githurano kia 2027 gigakorwo giri kia Mount Kenya versus Rift Valley ni muraiguire kaundu kau no itana gweta hau naima haria lessons ira twikite ati undu ungi andu Karau marona nie ni kindu kimwe ni ati ni mamenyete uhoro wa kwihurira kura twihuragirwo githuri na kiburi hanini tu ndoko hariwe nigetho thina mbere meza izatso haya no uma iguru mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya ndikana tugona ihinda ria kwendetwo na kidiki no ndenda twarikie ndeto ici cia Karau no ndugukorwo line maraiga majuice tia kuorota gatonye batie ure kuiwa wala haya majuice kuorota gatonye barada neko yana barada ikora afikiria na ndekira gojia ndekira microphone barada area ikoragwo thutha wa barada behind the scenes no gona kugatiriri something very important voting pattern ya andu a Karau ni kindu kimwe tuonire gia bata muno na nimebangite wega muno miumirire yao tondu mabangandite atiriri anake nio makambia kumira rucini tene makorwo me station tene fiu nigetha marikia ku vote oi marehe aciari aya marabatara kugirwo micina ya mekwambite arwaru na ki macoke mamagire leta metikiria andu aria megukiumagarite mawira aria makoretwo makinyitira economy mekuhingurite kuna na moke meke atia mavuti koguo njira ya uria mukumira ni tuonirio Karau ni kindu kimwe gia bata kwibanga miumirire yanyu that is one important thing kindu kingi Karau maratuonia ni atiriri mwihure wa githuri wa tongoria ni kindu kimwe mathurite na ngoro ciao na no matue matua against uguo murehura githuri ni kurikana atiriri actually kindu kimwe gia tumire mundu gwitwo ngotho age apropel wega biu ni gwitwo cukura ni mucukuri so andu matuga cukura no itu ni to gikatia tukwenda na makimuhothe na maika maundu mothe na kimuiche iguru korwo no statement ire amika kwa board takavogo higura thire ku amendire muigua akavogo mwana kero wago ire ndegera miaka 25 you know no na appearance hiyo see that appearance ta kwihora kugwa githuri oro wa kuthie ati mukoni andu fiu ati muthuri na mutumia wake andu athure ni kunyita mwanake maine nake no ni kunyita muiretu maine nake you know kwihura githuri kiu na appearance hiyo andu tu marona ni atiriri muhoni murite mukahuna ni nyumuro ni thumuro kaguthebera kabona meri ni ndauri ndegera ni mundu muturi maigua mwanake wagurite ndegera miaka 25 ene okay
reke ngwire riu kuhura ku githuri ni kwaratuma andu aitu maigue mathurite andu a thirikari no opulence na kwihura githuri kiu na guthie kumutahikira uria mo tuonire ku ange guthie ku display uria mo kwira ndasi na andu whereas ongera group ya methu no mathire na kunyihia kunene muno mathiaga nginya horo wa mahoya na nyinje methu nake gukimenya nyimbo amagia nyimbo na igiri nginya thaa 3 cio tukuitie ko agere muini. There's a very important thing Gatonye ndenda tuyurie kiuria giki. President William Ruto ni aragwetirio horo wa guns na ndira kuingira horo wa guns. Ngoda kugatiriri after githurano gya Karau ndeteka uruka muturonire andu metiari ku defend o enyewe riu. Actually how ni hogora andu metiari ku defend o enyewe no guo mekora cokete guka guku barabara ikahingiriria ngari niye motorist irajaretie no mundu tarai na uru utarakoragwo na kindu ngari ni akuite mundu ne kwira kanyori gake kana kitondu ramenya haria muri katia so turathondeka bara guku ningi tuyurie kiurie tondu ninya da kuringa haria ndenda tukarie facts ire cio hingore President William Ruto araigire guns cidirwo na cio guns ire tukorwo tukiona hingo ciothe ikoragwo ikiruta wira for the advantage of government no riu mathiete nginya kuria Karau makaremwo ongerera andu arĩa tuonaga nĩ andu a thirikari arĩa tuonagio kuria mathiaga ku defend thirikari ũguo kuga atĩrĩrĩ guns no wega mamenye atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrarĩkanĩrie na wĩra wao na nĩ ĩronire nĩ marahotirwo wĩra ũrĩa maramahete rĩu thirikari rĩu enda kũmahũra. It's possible. Kuguo nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ president the commander-in-chief of all armed forces ndĩrĩgwire nginya mũndũ ũgwĩtwo Kanja akĩaria ũhoro wa guns rĩu all of a sudden nĩ marambirie kwaria no kari tondũ andũ acio mari wira wao ne mararemirwo so akowe moguni menya atiriri andira mamuhea wira wira wao ne mararemirwo ne kumuringa mwitikie aya tareke njuke ha tohe kaundu karagwetirwo na ndenda tukurikia na ndeto no ya Karau na ndenda kuigwa ni wa baratha tondu ni ndaigwa gaka ni kaundu kara njikirire haho na gaka ni kaundu karandikitwo ni ngatheti ya The Standard ya ndiukane iyo kaneira irandikite Kimako thutha wa githurano gya Karau ati Kimako gigicigo-ini kia Rift Valley MP na andu amwe maroiga ati tondu ni tuona ndomereri ira yatumwo Karau na ndomereri iyo ni twamukira githurano kia mwaka wa 2027 gigakorwo kihana gicindano kia Mount Kenya versus Rift Valley. Ndomereri iyo nera mumakia kana hini ni ndiramiona na njira tagirira o hanini tu kaundu gaka ni alarming. Gatonyita arabothi hau ri ndaike mutoro ndaigua miroreri akiuria niki tuikanagiria moko na mutonya tuikanagiria moko onake tuikanagiria moko ni ndwariri Gatonya reke ngwire atiriri mutonyari ni aria uhoro wa ciama from 2012 reke ngwire ndaike mutu is very important very important ni aria uhoro wa ciama kuma 2012 na ugo ria ciagithie na wikorwo na kiama kimwe Mount Kenya ndara andu a Mount Kenya na mathikiririe wega ugwati uria waingirire Mount Kenya kuma 2013 ni gucaguraga tutithia gucagura andu uria andu macaguragwo ta mucere tuthia gutiki tondu mundu no akiama giki 2013 gwitu kwari na senator itaumire demo na hindo ndari university student leader no kana kinya 2013 ri ni wakoraga muite agicagurwo na Safina kuria Gikuyu ni wakoraga mundu ta Kibaki na DP tondu tumathia gucagurana ugacagura utongoria ni wacagura andu ta Nyanja mena NDP no wakoraga andu angi macaguritwo na SDP no wacagura angi twathia gucagurana personalities no kuma 2013 ha twatu ai tuthia tugatiki andu tondu magiki hau niho utongoria wa Mugikuyu wahukire na twenderea uguo ndirera Gikuyu ona 2027 gitumi kiria githatumaga cagua arihirie murigothi utanaikira wakorwo we ni urihite awetio tigiti we ni urihite he tigiti tone hamya maikira parliament makamwikoria kanini kire huru ndoke njugi atiriri tuthi hau roria na niho ndenda gucoka njugi atiriri Gatonye ni nyumite Rift Valley Gatonye korwo haha hatire mundu wa nararanja ni undu wa post election violence ni dauma form 4 ndakomire nja wiki imwe ndekiragwo mutungi watinanagio maita meri nora mutungi wa mai na hindi o githuri yakwa no kinini tondu uma form 4 ukaharukio mutungi hindi wa kuhinya mbaru muno wekiraga garita 20 garita 20 ondu rahota guthie we meciri ni makuo no hana nguria thu alafu gacoka kana yo jife ni ando Rift Valley kunya ndaria migwe yao adwa mo joro bad force market jifere ndio mutira kwa jaragia uhoro wa division itendete jife
wacongagirwo tumite ni atumia okay no tumite tugekirwo kiondo ati wone thu giuka ri ukuruta kamwe kiondo umeike umeikirie warinda wathia muthitu muikarite muthitu-ini nginya cianjia kugamba themwe tondu andu maigaga wikana muthuri fulani tondu we kamwana ndukore wanyina we cira muthuri ucio ari oha ugithi kuruta hutia muti utuku muthuri orire tene ni athire nginya cianjiri kugamba kana aje kuigua nyamu icirira gotuku guicirira tuku riu ngiuga uguo ri ni undu wauga ati it will be a contest ni kiugo kwetirwo yes na ni kiuru muno tondu nginya hemiario irageragia gutaurwo ni andu iraragio ni pastor umwe wa Rift Baringo Reverend aragio uguo ati ni muona uria gwika atia okara ugwe gwika ndenda kwira andu aitu atiriri iyo ni miario miuru muno andu aitu mabati gukorwo makimenya ati half of our people Mount Kenya remeta Mount Kenya maikaraga Rift Valley half of them na gutire kundu kwao kungi mowi ati mundu ucio no athio indo ciao acoke ku acoke guku kiria tuma nginya ukiona Uhuru 2022 andu makorine ki Uhuru atana ya Kenya mugikianira ira nikiki ni haro mundu ikaraga nyumba ya icicio na ni mugikuyu etigagira muno haro ici tondu gatonye gwiraga kabira ici ngi ciothe ni ciahenirio ati mugikuyu na ndakuyo gutondera andu aitu Mount Kenya menya haha even in this united opposition mundu ria opposition no umwe no mugikuyu ari together no mugikuyu mubaruhia angiona ndarona kiria arenda na Ruto no amane kiria arenda I'm telling you mubaruhia no athure Ruto Kalonzo ikamba-ini ni uraigwa makiuga akorwo ni ndiraneo kabagi kare wanyitha muku niwe wi hariririe akauga atiriri oni ndi na milioni 6 ni ne gwikara kando ni undu wa bururi riko so kiuria ni tubatie guikorwo tugigico tutige gutiga gukorwo opposition muno tugicoke mwena uria i acha ndenda unyite haha so nigo ndiroria angikorwo aya angi no macokeri ona ithu tutigikorwo tuikarite undu tungigicoka i muku ndangihota ndakwira uguo muku aja bururi uyu riria kweragwo nona muku agikura erirwo gikuyu arugama Kirinyaga erirwo kirima kirebiroirwo the mountain of blackness ino etagwo Ngong Hills ni ndakune kirima kia Nyandarua niyo gitagwo Aberdare na niko gitagwo Nyandarua kundu kuu ni ndakune kirima kia Oldonyo Sabuk etagwo the mountain of peace kuu ni ndakune muiku akurite o yatiriri ati gikuyu na mugima haicirio kirima-ini ni Ngai na makiro nuona kirima kiria gya Ngong gya blackness ni wona Nyandarua ni wona kirima kiria gya Oldonyo Sabuk bururi ni ndamune na nikyo nginya muiku akiuma agithie icioro guikara tari gwake mucii muiku ndakutiga kindu kingi na thutha gatonye ni andu maumire gikuyu magithie gitari na mundu ucio ciana ciake na kila kindu guku okaga gucerata gwacio we maide ni marathira au tugeda ni mwore reke mwira atiriri ni mario kana wasira wa kiboi okurekagia na kuga ni ugera ndina guo atiriri kiugo giki ni kirakiuru muno kiramate tondu ndakuhe rugano unfortunately mobunge uraritie ni mobunge wa Rift Valley mareko guo gikuyu maguo hohe no akugia guoya magie guoya tondu kunja kwirwo gatonyeri madakwira ndi mbere ya Ngai hari andu aingi muno Band Forest matagathurana githurano gitanaga kinya ni makanja na jira nguhi muno njuge atiriri statement hiyo ni statement very unfortunate tondu ndureke atiriri kindu kiria thirikari ino ngwiraga maita maingi ni kuirigurirwo ni Ngai na ndihota kumenya horo wa real issues muthenya umwe thikũ igĩrĩ mbere ya githurano kia Olkarau mundu gutoma ndago ni ariria andu ake mucemanio wari munene muno na akimera atiriri ni ndiragereire Olkarau na ni mwende njui guthoma ground ku ndirakora kirugite UDA turaria giothe haya mario gite maracokire kwambia kuga atiriri we now need to register andu aitu nigetha matugena numbers tukahota gukorwo na githurano tukahota kuhota andu a Mount Kenya uria andu cio mariganirwo ri atiriri githurano giki njikiroka is about a people versus a government andu against thirikari na maundu maria andu mara address kira tumone rigetha wakacagua githi akagia na kura 10,000 kwawe ku Rift Valley were Emerald Kiro makagana kura 10,000 tondu andu marario horo wa riri enwa ekire shani raruta wira githomo kira raruta wira
it's about real issues. It's about maundu maria andu maragererio ni thirikari against a government. Koguo nginya kwao ni have the privilege ya gutungana na MCAs fulani ao marokete benchmarking Kiambu a Rift Valley. And they told me categorically President William Ruto ndagetikia uria agakora gwitu Rift Valley. Tondu wa mbere okorwo he kundu a neglect agithii kuhaga kuria kungi wirigite kumuigua egicigo kiu ri really do we go there ona gutiri maundu mathia na mbere ku koguo matige ku panic mamenya atiriri ni andu magakorwo magetherire na thirikari ni thirikari ifirite andu koguo it's not about regions so tioro wa thina uri wi guku niguo thina uri wi kwao shae ndira tothondeka andu guku na ndira thondeka andu kwao gaka no gakoge ga strategy ni ga go counter uhoro ucio but the real issues ni atiriri kuria ground kwao ona kuongithia Eldoret ni kuru muno andu matirenda kuigua uhoro wa thirikari. Okay. Ndathiũrũrũkwo mũno. Aya mheshimiwa Mutonya. Kwĩragwo wa maitho ti wa rũthiomi. Ũrĩa Karau ĩrekire nĩ ĩrekire na ono ĩngĩtaũrwo na njĩra ĩngĩ ihana atĩa ũguo nĩguo kũhana. Na ningĩ Mũgĩkũyũ agacoka akongerera akaiga ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Nĩ tũronire ũrĩa kũrahanire na twĩ ta andũ a Kĩrĩma na ta ithuĩ especially ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP twĩna responsibility ĩmwe tu Gatonye ya gũtigĩrĩra atĩ namba citũ nĩ ciongerereka na nĩ ciakinya handũ cingĩtua matua ma gĩthurano gĩkĩ tũkĩte tondũ gĩthurano kĩhotanagwo na namba na hinya witũ wĩ thĩinĩ wa namba citũ Gatonye. Ndĩraiguire mĩario ya Felix Kosgei, head of public service akĩaria kũrĩa mwena wa Rift Valley na nĩ orokire na ũhoro ũcio no Felix Kosgei hena ũndũ ũmwe aranũtire mũgarũ no ũrĩa tũraiguĩte na Oscar Sudi. Felix Kosgei araugire atĩrĩrĩ no mũhaka tũtigĩrĩre kuma thaa ici gũthiĩ mbere mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 atigĩrĩrwo nĩ aheo gĩbandĩ na nĩoya kura angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũcindana na andũ a kũrĩa mwena wa Kĩrĩma. Ndikana wanyita nginya hau Makilap mũmbunge wa kũu mwena ũcio wa Rift Valley nĩ orokire rĩu na kaũndũ kau mũcemanio-inĩ ũcio nĩ orokire na kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrenda tũtigĩrĩre atĩ rĩu gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 nĩ ithuĩ against aria akigeria kuhorithania andu a Kalenjin Rift Valley na Mũgĩkũyũ na kũmuonithia atĩrĩrĩ tutangĩoya kura andu arĩa nĩ magatukĩra na namba. Koguo already mũgambo ũrĩa ũraumire Ol Karau nĩ ũrainainirie andu arĩa marakoretwo harĩa me comfort zone. Tareke ngũhe namba tondũ ndĩraiguire Oscar Sudi agĩtwĩkithia mathabu ma zero gwĩciria nĩ kĩragwo na ihenya. Oscar Sudi araigaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ Agĩkũyũ atĩ twĩ milioni 4 gutire undu kũngĩũka atĩ tukinye milioni icio 7-8 mũndũ wĩtwo Gachagua agwetaga. Tareke ngwĩre mwaka wa 2022 Gatonye county 10 cia Mount Kenya na county 10 twaragia horo ICC Central ici ithano wacoka kuongerera Naikuru Laikipia Meru Tharaka Nithi na Embu twari 6.3 million votes. Haha turokire kuoya kura turongereire kura ingĩ 572,000 ũguo nĩ kuga ũmũthĩ gũkinyagia ũmũthĩ twi 6.9 million voters. Tutitarĩte Mũgĩkũyũ no mwe wĩ Nairobi na nĩ wĩ Nairobi kwĩna kura milioni 2 na 2.6 million kura milioni almost ĩmwe nĩ Agĩkũyũ. Tutitarĩte Mũgĩkũyũ wĩ Lamu, tutitarĩte Mũgĩkũyũ wĩ Kajiado, tutitarĩte Mũgĩkũyũ nginya wĩ Uasin Gishu kana kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo namba ya 8 million ĩho. No rĩu ningĩ tugacoka tukeĩra atĩrĩrĩ namba itũ ndĩngĩtũteithia angĩkorwo tukaumĩra 60% kana 65% ũrĩa tũmĩrĩte 2022. No mũhaka tukatuĩka akumĩra na ũingĩ witũ nĩgetha ũka make impact. Kĩrĩa kĩrainainirie bũrũri mũgima Gatonye nĩ atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa Nyanza nĩ ũraiguire nginya Gladys Wanga nĩ mararia rĩu no othe nĩ maranjia kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo arĩa maraheirwo indo icio ciothe na matiramũkĩra na matirakena rĩ kaĩ ũtangĩtũrehera indo icio gũkũ. Western nĩ manjĩtie gwĩbanga, Coast nĩ mararia, North Eastern ũraiguire nginya Duale akĩgeria kuga kũrĩa rĩ gĩtikĩona gĩtirarĩ gitu kĩrarĩ kĩa Jubilee koguo nĩ Uhuru na Rigathi marekaga atĩa mararũaga. So no mwaka twambe tumenye atĩrĩrĩ rĩu nĩ twarahũra bũrũri mũgima na thũ citũ ciothe rĩu nĩ ithuĩ cing'etheire tutangĩoya kura twĩgitĩre na wĩingĩ witũ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũgekora tũkĩhobanĩrio. Aya Cumbe wa ng'ombe yaku nĩ Cumbe wĩtagwo wa Macrick Super nĩ ndakũra ng'ombe yaku ndĩ na thĩna, ng'ombe yaku ti ndwaru, ng'ombe yaku ĩ sawa, mĩhe Cumbe nĩgetha kĩrĩa kĩoima na iria gĩgacoka na Cumbe na wa Macrick Super. Kama nĩwe ũgũtũrĩkĩria ngwanjĩrie na kuga atĩrĩrĩ atongoria aitũ arĩa nĩ akĩũteti na makoragwo na uge mũnene o gĩcigo nĩ kĩrĩ atongoria tacio
na hindi ciothe kungikorwo na ndumiriri yonekana yatumwo giciaca mendaga gucoka kwao na monia andu ao uria turamenwo ni andu aria uria mundu witu aramenwo ni andu aria no statement iria ĩ haha kana iria raimire Karau ni riri contest iria ĩho ti kirima na kindu gitagwo Rift Valley. It is one term versus two term. Iyo ni kiu ni kio githurano gia 2027 igakorwo ni one term na two term. Koguo ni thirikari versus opposition na ni ihoya riakwa ati opposition ni karia na mugambo umwe. Na undu wa keri ni aya marakara muno ni undu wa ndumiriri ino. Wa mbere uririkane kwi hindi Ruto athire gicigo giki kia Rift Valley na akiaria na ruga yakwa ona akimera ni murajonora muno. Ndirageria maundu maingi muno na nie ni njui kuri uria njikagira gicigo giki no ni murajonora ni muradutithia wira muritu gucera bururi-ini ngietha kura na guku mutiroya kura. Ndumiriri iyo iracokerirwo ni mundu ngiuga ni muruna wake wa hakui witagwo Felix Koskei. Koguo undu uria ho ni atiriri oguo ndakwira ndumiriri ino irenda kurehwo ni andu aku manjiririe kuona atiriri ni witu urahurwo. Andu aya mena intention ya kuhura mundu witu, koguo tucokanirire thutha wa mundu witu tondu ni maiguite atiriri kwina mururumo wina guku thi okinya kuu Rift Valley ati thirikari ino kwi maundu ireka itarakenia mu Kenya. Koguo to mauti Kenya itarakena ni icigo ciothe cia bururi iri na gicunje kiingi kia andu matarakenio ni utungata wa thirikari ya Kenya Kwanza. No riu niguo megwatire gicigo gia Rift Valley 100% ri no muhaka mahane kamararo ithania between Rift Valley na andu metagwo Mount Kenya. No njugi atiriri no tumaki umuthi tondu ndarora thana ndona uguo no ino ni ndagika yakwa ya muico kuga atiriri gatonye oro Karau ndina twira na kanua ino na andu ni mararagia na ngurire outsiders ni marari na mawoni matiganite no toguo igua kwerwo andu acio meciragia ni mahotete kuringana na uria mekite maundu. Koguo ona ndumiriri iria njega muno igatumwo 2027 ikaima ngoro-ini cia Kenya icigo-ini ciothe cia bururi. Tugukinyia hau mojirie Kindiki niki orio Mukindiki weka atiriri ndiku cio nona wa munyoro uria uko guthaka ndi kurika hingo igira hingo impeachment gira Gachagua atiriri ambia ko urogota indo ciaku ni ubangeirwo uru na ni uguthie ndenda kwira o Kindiki o ndungi ndimwire atiriri ona we mubangire ambia ku renovate nyumba ria yaku ikoro wa munyoro waku wa kuria na kanithie iruduni ambia ku renovate kundu ku muthuri kundu ku na arabangirwo niki na anyway ukikaigwa handu ha kinya haria waiguira munyoro wa kinya akiuga ati athia akirema-ini kuhoya nikio ataronekane ma MP ri Kindiki ni hwari mahoya ma MP matiramunyita na thimu ma MP aria mena kwa UDA hathi mundu ramunyita na thimu ni waiguite nginya uria makiuga ni mekuruta statement wa Mobi MP wa Mathira ati ni mekuruta a very strong statement ya kuria mekurora wa Mobi ni statement kwa ngiruta gatonye no ugire one term ni ainuka kana wada kuga statement ino manda kuruta ni ya Kindiki gatonye yes ye gatonye muthuri agikwira ni ndacoka magomano-ini ma njira ri ni gwicokera ecokera na kuringana na ndumiriri yake ya Sunday na Monday aigire back to the drawing board. Takia makia DCP gatonye ri tutiraria wega kana uru wa mundu gwitwo Kindiki ni tuwi kuria mbere ugwati uria ukumutunga na tutingienda akaga gwa kuinuka. Koguo maundu maya mothe marikirira tutikwenda Kindiki akaona tari tatwari na itemi ria kumuhura kana kumugathiriria nigetha riu atuike nikio arahurwo tondu turamukenerera. Koguo ithuĩ turera Kindiki agikana kinya handu one nduma mbere aririkana ni kuri muci witagwo wa Kindiki ndumiria baratha rero muthuri nduinuke katukinyie baratha